Nĩkĩo nĩtwakwĩnyihĩria mawĩko maku nĩ manene. Wĩ Ngai mũtugi, Jehova wĩ Ngai mũtugi, mawĩko maku nĩ manene. Wĩ Ngai mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Nĩtwagũtũgĩria, na nĩkĩo nĩtwagũtũgĩria, mawĩko maku nĩ manene. Ikarania na ithuĩ, Jehova ikarania na ithuĩ, mawĩko maku nĩ manene. Wĩ gĩkeno gitũ, Jehova wĩ gĩkeno gitũ, mawĩko maku nĩ manene. Wagĩrĩire, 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 Mwathani. Wagĩrĩire, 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 Mwathani. Nĩũhotaga, Mwathani. Nĩũhotaga, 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 Mwathani. Nĩũhotaga, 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 Mwathani. Nĩũrĩ hinya, Mwathani. Nĩũrĩ hinya, nĩũrĩ hinya, nĩũrĩ hinya, Mwathani. Nĩũrĩ hinya, nĩũrĩ hinya, nĩũrĩ hinya, Mwathani. Oya ndagĩka ĩmwe wĩre Mwathani agũtungatĩre kĩroko gĩkĩ kĩega. Ĩtĩkĩra kũririkana kũmũcokeria ngatho. Ririkana kũhera mehia maku marĩa mothe wĩhĩirie Mwathani. Oya kanya gaka kũririkana mũtũrĩre waku. Oya kanya gaka kũnengera Ngai mabataro maku, tondũ Ngai nĩ aiguaga na nĩ atũhingagĩria. Rekei tũhoe hamwe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũragũcokeria ngatho tũkenete ma nĩ ũndũ wa gũtwenda, tondũ nĩ ma gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga nĩwe. We ũtũngĩrĩte igũrũ rĩa mahinya mothe. Ona igũrũ rĩa marĩtwa mothe Mwathani, nĩkĩo rĩrĩa rĩtwa rĩaku Ngai rĩagwetwo, maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Na tũgacokia ngatho Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe rĩtwa rĩega, rĩtwa rĩrĩa Mwathani Ngai tũrĩgwetaga, Mwathani tũkona maũndũ makĩgarũrũka. Thengio Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ ihinda rĩu rĩothe rĩthirĩte kuma twĩrĩgane thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ma Ngai nĩ ũtũmenyereire ona nĩ ũtũrũĩrĩire ikĩro itiganĩte. Tũtingiuga nĩ kwĩrutanĩria gwitũ gũtũmĩte tũkorwo twĩho ihinda-inĩ rĩrĩ, ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai ikinyanĩire, nĩkĩo nĩ tũrauga nĩ wagĩrĩire. Ĩtĩkĩra Mwathani Jesu kuoya ngatho citũ. Baba, ona ũtwĩkĩte maũndũ mega atĩ ithuĩ Baba no tũkũhĩtĩirie, nĩ twehũkĩte tũkauma wega-inĩ waku. Ithuĩ Mwathani Ngai nĩ twendete gwĩtongoria ona gwĩtĩkia maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ witũ, ona tũkona ithuĩ tarĩ ithuĩ twagĩrĩire Baba, tũgagĩkĩrĩrĩria o gwĩka marĩa Mwathani Ngai maratwarana na merirĩria maitũ. Baba, tũgakĩrĩrĩrio gũkwĩhĩria o gũkũhĩtĩria Mwathani. Nĩ tũrahera na tũgakũhoya ũtũtherie nĩgetha twĩtĩkĩrĩke ũthiũ-inĩ waku Mwathani. Na nĩma Mwathani Ngai watũtheria twatuĩka andũ a gwĩtĩkĩrĩka, makaya na mathaithana maitũ Mwathani Ngai atĩ nĩ megũkinyĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai gĩa ũthamaki. Baba, na nĩ tũkuona ũgĩtwĩka maũndũ manene, nĩ tondũ Mwathani Jesu kũrĩa tũrambĩrwo mĩtego nĩ ũcio mũũru mũcukani, Ngai nĩ ũrĩũkaga na ũkamĩambũra. Kũrĩa Ngai tuonekete ta tũgũthira, Mwathani ũgatũhe ũtũũro ũngĩ mwerũ, ũgekĩra mĩkinyĩre itũ hinya, Mwathani Jesu mũtũũrĩre witũ ũgakĩagĩrĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩta tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩma Mwathani Ngai ũtwĩtĩte nĩ tondũ kũrĩ na rwĩga rũrĩa Ngai ũtũharĩrĩirie. Ĩtĩkĩra Jesu roho waku mũtheru agie thĩinĩ witũ nĩgetha atũhe kũnyita na gũtaũkĩrwo gĩtũmi gĩa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Rĩrĩa Mwathani Jesu watũmbire na ũgĩtũrehe mũhuro ũyũ wa riũa, watũrehire nĩgetha Mwathani Ngai tũhingagie kwenda gwaku Ngai. Ona rĩrĩa Mwathani Jesu twahĩngĩcĩka, Baba no ũhiũhaga gũka gũtũthara, ũgatũcokia wega-inĩ waku Mwathani. Mwathani Jesu tũgagĩthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo wendi waku ũhana atĩa. Gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ũtũrehete nĩgetha ũtũtaũrĩre ũrĩa Mwathani Ngai ũtwendete, ũrĩa ũrĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, atĩ gũtirĩ ũrĩ kana rĩ Ngai ũngĩtũtiganĩria, ũgũtwarana na ithuĩ mahinda-inĩ me mothe, ona rĩrĩa tũraigua ta tũrĩtwo nĩ hinya, ũgatũmenyithia atĩ we ndũragwo nĩ hinya, ũgatũmenyithia atĩ tũkũrehere mabataro maitũ me mothe, tũkũrehere thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, bamĩrĩ citũ Mwathani Ngai, atĩ tũcineane guoko-inĩ gwaku Ngai kũrĩ hinya. Thirikari itũ Mwathani Ngai tũmĩneane guoko-inĩ gwaku Ngai, ona thĩinĩ wa kanitha witũ Mwathani Jesu, onaguo tũũneane moko-inĩ maku Mwathani Jesu. Nĩ moko maku nĩ marĩ hinya na nĩ marĩ ũhoti, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai ũremagwo. Mwathani ũka ũtũhingĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ Jesu, tũgũkira ki. Baba, wĩtĩkĩre kũhũthĩra ndungata yaku ĩgĩtũkinyĩria ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Tiga ta ũrĩa ũramĩhũthĩrĩte mũthenya wa ira, Mwathani ũromĩhũthĩra na mũhũthĩrĩre ũngĩ wa mwanya, nĩgetha Jesu ũtũhingũre meciria maitũ, ũtũhingũre matũ maitũ Mwathani Ngai, tũigue ũrĩa Ngai Baba ũratwarĩria. Ũka Jesu ũtũhũthĩre, ũka Mwathani Ngai ũmĩhũthĩre Mwathani Ngai, na nĩgetha ũhako waku Ngai ũkinyanĩre. Jesu weka ũguo ngumo na rũgoci irogũcokerera. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani Ngai, nĩ tũgũthiĩ kwamũkĩra mwĩrĩ na thakame yaku Mwathani Jesu. Nĩ twahoya gũtungatĩrwo nĩwe, tũtikamũkĩre na mwamũkĩrĩre o wa mũtugo Mwathani Ngai, no reke twamũkĩre na mwamũkĩrĩre ũngĩ mwerũ Mwathani Jesu. Tũigue maũndũ maitũ Mwathani Ngai Baba magĩtuĩka ma kũgarũrũka, tũigue ngwatanĩro itũ nawe Mwathani Jesu ĩtuĩkĩte ya kũrũma. Baba Mwathani Jesu, ũtwerũhĩrie kĩrĩkanĩro gitũ nawe nĩgetha Baba tũikare kũringana na kwenda gwaku. Onayo ndungata ĩrĩa Mwathani Ngai ĩgũtabarĩra kĩgongona gĩaku Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra Ngai kũmĩhũthĩra na nĩgetha ũndũ ũcio wothe ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Baba, na tũkĩrĩkĩrĩria tuge ngumo na rũgoci irogũcokerera. Tũtungatĩre, nĩ twagũthaitha na nĩ twetĩkia nĩ watũigua, no nĩ tondũ ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen, amen. Nĩ wega. Macio mothe twakũhoya, ũngĩenda gũtũhingĩria, tigo gwatha tũgũgwatha, nĩwe to waku. Twanokai tũhoe. Ingai murango oya ine mukuheo ine Jesu. Jesu niwe mũtongoria arĩa merekeire igũrũ, wenda gũkinya igũrũ, njĩra nĩ Jesu. Mathai-na nĩ mũkuona, ringa ringai mũrango, oyai nĩ mũkũheo hinya wa Jesu. Bwana asifiwe watoto. Mko poa? Hebu nisalimieni hivi. Hakuna wenye wanisalimii. Mko poa? Shule inaendeleaje? Poa. Mnasoma kabisa? Na nguvu? Na sisikiangi nikiwa hapa mkisoma na nguvu. Mnasoma na nguvu ama na bidii? Kwa bidii, si ndio? Msome vizuri. Leo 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 ni leo tuko na mgeni. Naona mgeni hapa nyuma yangu. Nani anamjua? Anaitwa nani? Anaitwa Reverend. Hebu sema Reverend John Mbae. Reverend John Mbae ni kiongozi wetu wa kanisa, kanisa yote ya Kenya na Uganda na Tanzania na mahali kwingine PCEA yuko, ni kiongozi wetu. Anaitwa kwa ofisi yake anaitwa deputy, hebu sema deputy secretary general ama DSG. Hebu sema DSG. He is our DSG. Karibu sana bwana DSG. These are our children and our congregation, na Mungu atatubariki. Tuombe, lakini kabla tuombe, tukiri imani ya mitume. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, Waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩikũrũka kwa ngoma, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru. Amen. Tupigie watoto wetu makofi. Wanaendelea. Leo leo mko karibu meeting expectation. Our teachers Sunday school, tuthiĩ na mbere na kũmathomithia wĩtĩkio ũrĩa tugĩte, na Ngai nĩwe gũtũrathima. Rekei tũhoe. Mwathani, twarehe ciana ici citũ mbere yaku, tondũ gũtirĩ kana ona kamwe wendaga kore, na we nowe woigire reke ciana ciũke kũrĩ niĩ. Twakĩhoya we Ngai ũtũraga muoyo, wĩtĩkĩre kũmarathima, wĩtĩkĩre kũrathima ciana cia ngenge iria ciĩ gũkũ, ũrathime ona ciana iria ikũrakũrĩte othe. Mwathani, mahane ta Jesu Kristo ũrĩa wakũrire akĩnenehaga, akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Twahoya makũre wega marĩ na ũgima wa mwĩrĩ, manenehe mwĩrĩ, ngoro na meciria, Jehova, na nĩgetha wendani waku Ngai ũrĩa ũtangĩmeka ũru ũkorwo igũrũ rĩao. Mwathani, mateithie kwendagwo nĩ andũ arĩa ega, no meheranĩrie na njĩra cia andũ arĩa mekaga ciana ũru, na nĩgetha rĩtwa rĩaku riki rĩgocagwo thĩinĩ wao. Ririkana aciari ao, ririkana families ciao, Mwathani mwega na mũtugi. Na kũngĩkorwo kwĩ mwana ũkuĩtwo nda-inĩ ya nyina ũtarĩ ũrakinya gũka gũkũ thĩ ĩno, twahoya Mwathani ũmũrathime onake, nĩgetha akũre wega na ũgitĩre nyina wa mwana ũcio, na mwana ũcio rĩrĩa agaciarwo agatuĩka gĩkeno kũrĩ ithuĩ, kũrĩ famĩlĩ ĩyo, ona kwĩ bũrũri. Jehova Ngai mũtũra muoyo, thengio nĩ ciana cia ngenge tũgĩthiĩ na mbere na gũkũra, tũrokũra thĩinĩ waku. Ona tũu tũthiaga cukuru, ĩtĩkĩra Mwathani kũmarathima o mũndũ rita rĩake gĩthomo-inĩ gĩake, mahe ũgĩ, mahe wathĩki, mahe gũkũra wega. Mwathani, rathima mĩciĩ. Nĩ twahoya thayũ thĩinĩ wa families cia ciana ici, nĩ twahoya ũtonga kwao, Mwathani, matikanage kĩndũ ona kĩmwe kĩega. Na ningĩ Mwathani, twahoya ũtugi waku ndũkanehere igũrũ rĩao. Rathima arutani arĩa mathomithagia ciana ici macukuru, ũrathime ona arĩa mathaga maũndũ ma macukuru. Mwathani, magĩtua matua megiĩ macukuru, ũmahe ũgĩ. Na makĩria tũgathiĩ na mbere na kũhoera arutwo aitũ arĩa marĩ thĩinĩ wa grade 10, mathiĩ na mbere na kũgĩa na gĩkindĩrio kĩega macukuru-inĩ. Ona Mwathani, ũteithie thirikari ĩthondeke maũndũ mao wega nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Mwathani mwega na mũtugi, twahoera arutani arĩa merutagĩra mũno gũkũ kanitha-inĩ magĩthomithia ciana church school na brigade children ministry, ĩtĩkĩra Ngai kũmarathima na kũmeka wega. Na ithuĩ ta kanitha tũkereha kũrĩ we o hamwe na aciari, twerehe harĩ we, Mwathani, na nĩgetha ũtũteithie gũtuĩka good examples, mĩario itũ, mĩikarĩre itũ, mĩkĩre itũ, ta ũrĩa twanehĩta rĩrĩa ciana ici irabatithio atĩ nĩ tũrĩikaraga wega kũringana na gwĩtwo gwitũ, na nĩgetha ciana ici ikũraga gũkũ na iria ingĩ itũraga kuo ikũrage igĩkũmenyaga wega. Kĩmarathime, twakũhoya nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Mungu awabariki watoto and have a good good day. Our youths, youth wetu wakuja waombewe, youth. Thiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Tondũ nĩwe, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Nĩtwarora yuthi nĩakenire na gĩkeno, na gĩkeno arĩ thĩinĩ wa roho. Akĩra ithe. Akĩra ithe, nĩ ndacokia ngatho nĩkũguũrĩria na njĩra ya. Nĩtwarora aciari nĩakenire na gĩkena, na gĩkena nĩ thĩinĩ wa roho, akĩra ithe, akĩra ithe, nĩ ndacokia ngatho nĩkũguũrĩria ya njĩra ya ĩthiaga ga nĩ. Wow, Bwana asifiwe. Vijana hamjambo. Happy to see you in the church. Happy to see you this day. Kitu kidogo tu kuhusu vijana. When I was young like you are, mimi sikuwa msharp sana. Mimi sikuwa msharp sana. So you are really better than me. When I was young like you are, mimi sikuwa wa town. Nilikuwa mashambani huko, yani huko mashambani sana. So kuna vitu nyingi sana ambazo munazo mimi sikuwa nazo, lakini kuna vitu ambazo zimenisaidia katika maisha yangu. Kitu cha kwanza ambacho mimi niliamua kitakuwa sehemu yangu, isipokuwa sasa ni uzee unanisumbua. Mimi nikiwa kijana nilikuwa msafi, I was clean. Ni uzee sasa unanisumbua. I was clean. I was intentional nikitoka kwa nyumba. Number two, mimi nikiwa kijana, ni uzee unanisumbua sasa. I was punctual. Kuchelewa mimi. Mimi kuchelewa hapana. Number three, mimi nikiwa kijana nilikuwa ninatia bidii, effort, effort. I can assure you, na ni kutoka nikiwa high school, effort. Mimi wakati nilimaliza high school hivi, hiyo November nilienda nikaomba jirani yangu shamba, nikaanza kulima kukiwa kunanyesha, because I didn't have a minute to waste. Effort. Number five, mimi nilikuwa focused. I was focused. Nilipata conviction ya kuwa mchungaji nikiwa form 2. I never left that. Nilishika hiyo na nikakataa nayo. Focused. Na mimi kitu kimoja cha mwisho ambacho kimenishikilia ni neema ya Mungu, grace. Hallelujah. So when I see young people, I am elated. Nikiwaona hivi mi nasikia ya kwamba all that I needed to do is speak to you. Mnaangaliangwa siku zote na macho mawili. Macho mangapi? Macho mangapi? Jicho moja ni la wale wako mbele yenu, wazazi wenu, viongozi wenu, huwa wanaangalia nyuma, wanawaangalia nyinyi. Jicho lingine ni la watoto ambao wako huko nyuma, wanawatazama waone vile mnavaa, vile mna fashion your lives so that they can fashion their lives. So siku zote ni vyema ujue unaangaliwa kutoka mbele, unaangaliwa kutoka nyuma. Take great care of yourself, na sisi kama wazazi mkubali tusaidie vijana hawa. There is great future in these young people. Let us pray for them. God, we thank you for the blessings of young people in the church, in the society. We pray for these young people that you help them to look unto you and to believe that in you and by your grace, if they put effort, if they are focused, if they become people who are punctual, people who are smart in all that they do, they will make it in life. They will make their parents and leaders proud, and they will be a motivation to young people, to the children. Here, these are our prayers over them. Meet all their desires, because in you is all what they require. Maombi yetu ya imani haya katika jina la Yesu Bwana wetu. Thank you. God bless you. You are a victors. Amen. Nĩ tũkwenda gũthiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa presentations na tũgwĩta church choir na arua nĩ ũndũ wa mahinda. Mona twĩna mũgeni na kũndũ kũgenwo nĩ kwega. Ũkai church choir mũngĩrĩ haha rĩu. Uninyunyiziaye maji Music ministry mũrũmĩrĩre. Wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi. Ninyauke, ona kupenda, Nakupenda, na kupenda, nakupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, nakupenda, na kupenda, nakupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda. Tumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Thank you. Music Ministry, kujeni. After that, Mass Choir, mugire haha Music Ministry. Twathi ihenya ihenya mahi nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, we Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kheri ni upekee wako. Majina yote, majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, Nikupe jina gani, kwani kila la kheri ni upekee wako. Majina yote, Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, Nikupe jina gani, kwani kila la kheri ni upekee wako. Umeniponya na kuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji wangu. Umeniokoa na kuita Jehova Mwana Mungu, we Mwokozi wangu. Umenipigania na kuita Jehova, nisi bendera ya ushindi wangu. Majina yote, yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, Nikupe jina gani, kwani kila la kheri ni upekee wako. Majina yote, majina yote mazuri ni yako, we Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, Nikupe jina gani, kwani kila la kheri ni upekee wako. Usifiwe, Usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe, Wewe ndiwe mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako. Usifiwe, Usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe, Wewe ndiwe mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako. Umenifanya kuwa kitu Kielelezo cha waliobarikiwa. Zaidi ya yote, Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka jili nami nibariki. Oh, nimekupata, nimekupata na nikaribika, wewe niyo tenda nia yote. Umenifanya, umenifanya kielelezo cha walio bari. Oh, zaidi ya yote, zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka ili nami nibariki. Oh, nimekupata, nimekupata na nikaribika, wewe niyo tenda nia yote. Usifiwe, usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe, wewe ndiwe mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako. Usifiwe, usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe, wewe ndiwe mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni la jicho lako. Praise God church. Bwana Yesu asifiwe. Turugame tugoce Ngai. Ambarario Ngai wa ngai ciothe. Ambarario, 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 unenayo Ngai wa ngai ciothe. Unenayo, unenayo Ngai wa ngai ciothe. Unenayo, Ngai wa ngai ciothe. Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo Ngai wa ngai ciothe. Ũrũgĩrwo, mwene hinya Ngai wa ngai ciothe. Mwene hinya, mwene hinya Ngai wa ngai ciothe. Mwene hinya, ũnenayo ngai ciothe. Ũnenayo Ngai wa ngai ciothe. Ũnenayo. Hallelujah. Ningekuona marundurudu, ningekuona mama, urudione nililolea. Araika makame, watoruka kama mashoro, ekwama moiki, asome aresere, euchareke, Ngai wakwa, ningekuona marudurudu, ningekuona wewe mama, urudione nililolea. Ngai wakwa ndige kuona marururundu nĩgetha nyone wega wakwa ũrĩa ũrĩa ndĩriragĩria Hallelujah! Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene wĩ wa magegania Mwathani wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania hinya witũ, hinya witũ Ngai, hinya witũ wĩ wa magegania hinya witũ, hinya witũ, hinya witũ wĩ wa magegania twagũtĩa, twagũtĩa Ngai, Twagũtĩa wĩ wa magegania, twagũtĩa, twagũtĩa, Twagũtĩa wĩ wa magegania, ũnene, yo ũnene, yo Ũnene yo wĩ wa magegania ũnene, yo ũnene, yo Ũnene yo wĩ wa magegania, wĩnyihĩrio, wĩnyihĩrio Ngai, wĩnyihĩrio wĩ wa magegania wĩnyihĩrio, wĩnyihĩrio, wĩnyihĩrio wĩ wa magegania yo ũthaka, yo Ngai, wĩ wa magegania, ũthaka, yo ũthaka, yo Ũthaka yo wĩ wa magegania ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo Ngai, Ũrũgĩrwo wĩ wa magegania Mwathani ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo wĩ wa magegania, hallelujah, Haleluya wĩ wa magegania Haleluya hallelujah, hallelujah, wĩ wa magegania. Ah, Ruhi Hari Jesu. Wonderful. Registrar. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Njagwo Eldo Macharia wa Gĩcũhĩ na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ona gwata mahinda maya ngwenda kũmũnyita ũgeni ihinda rĩrĩ twĩna ithoma rĩrĩ rĩa kerĩ kana gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ gĩa Kikuyu service ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire na nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩkinyĩtie mwathani aheo ũgoci nĩ ũndũ wa gũtũhe kiumia kĩega na gũtũhotithia tũcemanie ithuothe nĩngwenda tuhunjĩrie ũcio mũriganĩtie ũmwĩre mwathani arokũrathima na agwĩke wega aingĩ aitũ tũtirĩ twahunjia no rĩu nĩ warĩkia kũhunjia ũrĩ gwĩka ũguo nĩ ũhunjĩirie mũndũ na nĩ wega ũguo tũigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩngwenda kũmũria kana no tũkorwo na mũgeni tũgeneire ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ kana wanakorwo kuo mahinda mana hau mbere na ndwĩrĩgĩte no twende tũkũgeithie na tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame harĩa ũrĩ nĩgetha deacons aitũ magĩe na ihinda rĩa gũkũgeithia na gũkũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya na tũkorwo o twĩna ageni harĩa thutha asante sana reke tũma appreciate thank you thank you thank you mũtikambe gũikara thĩ nĩ wega nĩ gũtũcerera na gũka tũthome hamwe na ithuĩ PCA Karatina Church nĩ twendete ageni na mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩtungatĩrwo ona tũkĩigua kiugo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega angĩkorwo mũrĩ gũkũ gũikara no tũmũrie na gĩtĩo mwĩyandĩkithie nĩgetha mũtuĩke members aitũ Nĩgetha tũkarathimagwo hamwe na tũtungatage hamwe. No angĩgĩkorwo mũrĩ gũkũ kwa ihinda inini, mũndũ acoke rĩngĩ kũrĩa akoragwo, no twende kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana, asanti sana. Tuwapigie makofi wakiketi. Thank you. Twĩna ageni arĩa nao matũgenagĩra kũhĩtũkĩra mitandao itũ, ona inyuĩ nĩ tũmwendete na Ngai amũrathime nĩ gũcagũra kĩgongona gitũ nĩgetha tũrathimwo tũrĩ hamwe. Onao onakorwo tũtaramona, tũmahũrĩre rũhĩ. Asante sana. Ngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Reverend by our DSG. Karibu sana Karatina. Nashukuru Mungu kwa neema juu yako. Mungu akubariki hata unapoleta neno lake. Hamwe noguo ona wa parish minister, ona ere ndukinyitwo ũgeni mũno, nĩ wega nĩ gũka mũthenya Sunday ya kerĩ ĩrũmanĩrĩire. Ũndũ ũcio tũtirawoya ũrĩ kawaida, tondũ rĩmwe maũndũ nĩ manyitanaga no gagĩtuĩka busy mũno. So asante sana. Let us appreciate our parish minister. Thank you. Group on duty ũmũthĩ tũratongorio nĩ church elders nĩ ũndũ wa service ya gĩathĩ, na nĩ mwĩkĩte wega elders. Ona reke tũma appreciate because of what they do. Mũthenya wa Sunday naguo tũgatongorio nĩ Ebeneza, na nĩ Ebeneza nĩo marĩtwo mahete mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ũndũ wa service ĩno ya gĩathĩ tũra reschedule to next Sunday. Koguo mwĩharĩrie o ũrĩa mũreharĩirie nĩgetha mũgatongoria Sunday. District fellowships cihana ta ũũ: mũthenya wa Wednesday, Shalom nĩ magacemania Shalom Grounds thaa 11. Neema nĩ magacemania kwa Esther Muriuki kũrĩa Pakon, opposite Winners Chapel, thaa 11. Nao Macedonia magathiĩ gwa Purity wa Shira kana Mama Christine, aikaraga Railway Quarters harĩa opposite Sirius Board Building, thaa 10 cia hwainĩ. Mũthenya wa Thursday, Emmanuel magathiĩ Kaiafa kwa Martha Wangui, na members makorio magacemania Samkem nĩgetha matwarane me hamwe. Friday, district ya Ebeneza magathiĩ kwa Rosaline wa Maitha kũrĩa Mathaithi, na members acio makorio magacemania Mathai nĩgetha mahote gũtwarana hamwe. Utugi district magathiĩ kwa Mr and Mrs Francis Nyamu kana Nyafrik, na members makorio macemanie Samkem nĩgetha magatwarana marĩ hamwe thaa 10 na 20. Jerusalem magakorwo kanitha-inĩ thaa 10:30. Jordan nao magathiĩ kũrĩa Jambo, opposite Oldoio, mũciĩ kwa Mr and Mrs Elder Ann Mwangi. Members a Jordan makorio magacemania Maathai nĩgetha mahote gũtwarana hamwe thaa 10. Oho members othe a Jordan nĩ marorio na gĩtĩo matigwo after service harĩa hakuhĩ na gate ya mũtungatĩri nĩgetha macemanie. Peniel magacemania kũrĩa macemanagia Guild Hall thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Onao members othe a Peniel nĩ marorio nĩ elder wao matigwo o harĩa nja twarĩkia service. Baraka magacemania gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. Shunem magakorwo gũkũ kanitha-inĩ kũrĩa Youth Hall 4:45 p.m. Tumaini mathiĩ AP Chapel kwambĩrĩria thaa 11. Bethlehem nao magacemania kwa Ann Wanjiku gĩa Cairo, plot ya Martha, opposite Karatina Police Station, thaa 11. Manĩo macio mangĩ nĩ atĩ lunch hour meetings no igathiĩ na mbere kumagia rũciũ thaa 7 kinya thaa 8 cia mĩaraho o gũkũ kanitha-inĩ. Come and bring a friend for that fellowship. O ta ũrĩa twamwanĩrĩire Sunday, tũramũmenyithia atĩ nĩ tũgakorwo na effort Sunday, mũthenya wa Sunday mweri 22 February, na nĩ tũra appeal to all members nĩgetha twĩharĩrie wega, twetha indo cia kũharĩria na nĩ ũndũ wa licensing na ordination ya our student minister. So nĩkĩo tũrarĩ na effort Sunday, na district nĩ ika raise ngiri 20, na ithuĩ members ithuothe twĩharĩrie nĩgetha tũikĩrĩrie ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Hamwe na ũguo, mweri wa March mweri 29 nĩ tũgakorwo na home church, ithuothe tũthome district, na district ka raise 80,000 nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ mbere ma kanitha. Koguo Ngai atũteithie na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria ũhoro-inĩ ũcio. Nĩgetha tũrathimwo tũrĩ hamwe. Evangelism incoming na outgoing officials nĩ marorio magacemania mũthenya wa Wednesday mweri 11 o gũkũ kanitha-inĩ thaa 8 nĩ patron wao. Koguo andũ manyite ũguo na mararirikane. Nao family ya Geoffrey Jesho hamwe na organizing committee nĩ maratũririkania atĩ matwĩtĩte harambee ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kwao harĩa kwa mbarĩ ya Mũya hakuhĩ na Mamlok Academy thaa 8, nĩ tondũ mena harambee ya gwetha mbeca cia kũrĩha bill ĩrĩa nĩ 1.3 million, nĩgetha tondũ harĩ mũrwaru mararĩ nake gwĩtwo Bill Hamuthoni Jesho, na kwoguo nĩ maratũririkania tũthiĩ tũmanyitĩrĩre, nĩ tondũ nĩ ihinda iritũ marĩ narĩo makĩgeria gwetha mbeca icio. Koguo tũnyite ũguo. Na ho ngĩrĩkia no ngũririkania men atĩ project itũ ĩrĩa twambĩrĩirie na twahoire na Ngai agĩtũteithia no ĩrathiĩ na mbere, na kwoguo angĩkorwo you are a man na ndũrĩ ũrahota gũ pledge kĩndũ towards that project, pledges no tũraciamũkĩra, na nĩgetha harĩa tũkwambĩrĩria gũtirĩ gũcoka na thutha, nĩ gũthiĩ na mbere, kwa sababu Mungu yunasi na yote itakuwa sawa. Guo mũrathimwo na ndĩmwendere wiki njega o hamwe na service tũkĩthiĩ na mbere. God bless you. Kĩndũ kĩega no thakame ya Yesu. Aiteirwo andũ aganu gwatanie mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu, no thakame ĩna bata ĩyo ya Mũkũũri, noyo ĩngĩtũma wone thĩinĩ wa ngoro. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo. Nĩkĩ ngũcokeria Jehova nĩ ũndũ wa wega wothe ũrĩa anjĩkĩte? Nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaiye rĩtwa rĩa Jehova. Ngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire kũhingia, ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, o we ũikaraga ũhingũkĩirwo nĩ ngoro cia andũ othe na merirĩria maitũ mothe makamenyeka nĩwe, na gũtirĩ ũndũ wa hitho ona ũmwe ũtoĩ, theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gũtwĩkĩra roho waku mũtheru, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre ta ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, amen. Endwa akwa, tondũ rĩu nĩ twatua kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake, rekei twambe twĩririkanie ũrĩa mũtũmwo Paulo aringĩrĩirie andũ othe mambe methuthurie matanarĩa mũgate ũyũ ona matananyua gĩkombe gĩkĩ. Tondũ ũcio nĩ twĩthuthurie ngoro ithuĩ ene, nĩgetha tũmenye kana twĩna rĩhia tũtaumbũrĩire Ngai kana tũtaumbũrĩire mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo twĩhĩtie, tũmenye kana twĩna ngoro ya kũrega kuohanĩra kana ũremi o ũrĩkũ ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa nayo na Ithe witũ wa igũrũ, ona tũgĩe nayo ithuĩ ene mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Twarĩkia gwĩka ũguo, tũthengerere Ngai Ithe witũ. Rĩu rekei tumbũre mehia maitũ, tũhoe Ngai atuohere na atũtherie nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Rekei tũhoe. Ngai mũhoti wa maũndũ mothe, Ithe witũ wa igũrũ, o we wĩtĩkagĩra andũ matonye ngwatanĩro-inĩ nawe njega ũũ, atĩ maikare na ngoro ĩmwe na Mũrũguo mwende tondũ wa kwamũkagĩra mwĩrĩ wake na thakame yake, ithuĩ ehia tũgĩthengerera harĩ we nĩtwona riri waku. Tũgwĩthũũra ma, na tũkerira o twĩnyihĩtie. Nĩtũkwĩhĩtie mũno, tũgakwĩhia na meciria maitũ o na ciugo, o na maũndũ marĩa twĩkĩte, na twagĩrĩire no kũrakarĩrwo nĩwe ma. Mĩhĩtwa ĩrĩa twanehĩta kũrĩ we nĩtũcokete gũtigana nayo, nĩtũcambithĩtie rĩĩtwa rĩaku, o na tũtiagĩrĩire mĩtugĩre yaku o na hanini. No rĩu Ithe witũ mũtugi ma, ũtũiguĩre tha, ũtũrekere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, ũtuohere tũthire ũũru ngoro o na mwĩrĩ. Tũteithie kuohera andũ arĩa matwĩhĩtie, tũmohere o tũkĩendaga o ta ũguo twagũthaitha ũtuohere o na ithuĩ. Ningĩ tũhe hinya wa gũgũtungatĩra thutha ũyũ na mĩthiĩre mĩerũ na ĩrĩa mĩega, na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩcoke kũgoocwo o na kwamũrwo, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Andũ aitũ, nĩ twarĩkia kumbũrĩra Ngai mehia maitũ, o na ningĩ tũkamenya atĩ nĩ atwĩtĩkĩrĩte tondũ tũkĩte harĩ we tũrĩ thĩinĩ wa Mũrũwe ũcio endete mũno. Rĩu endwa akwa-rĩ, ta iguai ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakaramendi ĩno ya mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo na thakame yake, irio cia Mwathani, yambĩrĩirie kũrutwo ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ mũtũmwo Paulo atĩrĩ, Niĩ nĩndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, atĩ Mwathani Jesu Kristo o ũtukũ ũrĩa aakunyanĩirwo, aarĩkia gũcokeria Ngai ngatho, nĩoire mũgate, akĩwenyũra, akiuga atĩrĩ, Ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe, irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe, akiuga atĩrĩ, Gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na thakame yakwa. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩnyuanagĩra, nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorũo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũyũ na mũkanyua gĩkombe gĩkĩ, nĩ kuumbũra mũkuumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya rĩrĩa we agoka. Na ithuĩ tũgomanĩte gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha ũndũ ũyũ wa thakaramendi tũwĩke wega ta ũguo Jesu Kristo onanirie, tũgwĩka o ta ũrĩa wekire. Ta ũrĩa Mwathani Jesu Kristo ũtukũ ũcio akunyanĩirũo oire mũgate, noguo nguoya indo ici, mũgate, o na ndibei, na ta ũrĩa we aahoire agĩcirathima, rekei na ithuĩ tũhoe tũcokerie Ngai ngatho. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai Ithe witũ, ũtũiguagĩra tha na ũgatwenda. Tũma Roho waku Mũtheru atũtongorie rĩu twĩgũcokeria ngatho. Wee Ngai wa tene na tene, nĩ wagĩrĩire nĩ kũgoocagwo mahinda mothe na kũndũ guothe, tondũ wee nĩwe ũtũũraga kuuma o tene hingo ĩrĩa ĩtarĩ kĩambĩrĩria. Nĩwe wombire igũrũ na thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Mĩũngũrũrio yothe ya igũrũ ĩtũũraga ĩkũgoocaga hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra ĩgĩkũinagĩra ĩkiugaga atĩrĩ, Gũthera-rĩ, gũthera-rĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogoocwo, wee Mwathani wĩ igũrũ mũno. Hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo-rĩ, nĩ ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Hosana igũrũ o igũrũ. O na ithuĩ Ithe witũ, tũkũhoya warahũre ngoro ciitũ, na nĩ getha tũkũgooce o na ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega iria ũtũũraga ũtũitũrũragĩra. No mbere ya iheo iria ingĩ ciothe-rĩ, tũkwenda gũkũgooca nĩ ũndũ wa Mũrũguo mwende mũno ũrĩa warutire nĩ getha andũ makũũrũo ũũru-inĩ nĩwe. Twakũgooca nĩ ũndũ wa gũciarũo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, mũtũũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, ningĩ mĩnyamaro yake, o na gũkua kũrĩa atũkuĩrĩire, o na tondũ wa kũriũka gwake na ũhootani ũcio aahootire ũhoro wa mehia naguo, na akĩhoota gĩkuũ. Twakũgatha, Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũhe Roho waku Mũtheru, o na kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrĩirũo kĩa ũrĩa Mwathani agacoka rĩngĩ e na riri. Mwathani, no tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio, na tondũ wa ũrĩa Mwathani Jesu we mwene aatwathire-rĩ, na nĩkĩo rĩu tũkwenda kũgĩa na kĩririkano gĩake ũcio ũtũmĩte twamũkĩrũo nĩwe. Twagĩgũthaitha twĩnyihĩtie mũno. Tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, Ngai, nacio iheo ici ũtũheete ici tũigĩte haha mbere yaku-rĩ, tũrathimĩre na ũtwamũrĩre, na nĩgetha mũgate ũyũ tũkwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, o nakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo, na nĩgetha tũkĩiyũkie indo ici, tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua, mũrĩĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, tũtũũre thĩinĩ wa Jesu Kristo tene na tene. Nake o taguo Mwathani witũ atũũre thĩinĩ witũ, nake arogocagwo hamwe nawe Ithe witũ na Roho Mũtheru, rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen. Rĩu endwa akwa, tũgwĩka ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo atuonirie na agĩtwatha tũgekaga o tũkĩmũririkanaga, tondũ we ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, oire mũgate, akĩwenyũra, akiuga, "Kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũneanwo nĩ tondũ wanyu. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩrĩanagĩra nĩgetha mũndirikanage." Ithuothe tuge. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ, na akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki, ona korwo ndĩ kĩonje, Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtũrania ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia. Ningĩ o ũndũ ũmwe, irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe, akiuga atĩrĩ, "Gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa. Kei mũnyue, ĩkagai ũrĩa rĩothe mũrĩnyuanagĩra nĩgetha mũndirikanage." Na ithuothe tuge. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki, Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku noyo ĩngĩtheria mehia, ngatuĩka mũndũ mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Na rĩu endwa akwa, kuhĩrĩriai mũihũrĩtwo nĩ wĩtĩkio ngoro-inĩ cianyu, mwamũkĩre thakaramendi ĩno nĩgetha mũhorerio ngoro-inĩ cianyu ona mũgocithie Mwathani wanyu. Kuhĩrĩriai. Wega wakwa ndũigaine ũtũmaga honoka, ngwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ Special mwerũ. For those who are doing special, Elder Mrs. Mwangi, our chair. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki, rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ, ngainaga na gĩkeno kumia ũrĩa wankwĩrĩire. Karibieni. Mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki, ona korwo ndĩ kĩonje, Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku noyo ĩngĩtheria mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki wega wakwa ndoigaine ũtũmaga honoka wĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa nĩtũine thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mũrimũ ya ngoro gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩtũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe nĩ kũrĩ ũngĩ mũthingu take gũtirĩ ona ũmwe ĩ mwĩnyihia mũhoreri take gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩtũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe nĩ kũrĩ hingo tũtarĩ nake gũtirĩ ona ũmwe kwĩ hingo wendo wake ũngĩthira gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩtũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe kwĩ mwana wanatigwo nĩ Jesũ gũtirĩ ona ũmwe kana mwĩhia wanaremwo nĩwe gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩtũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩtũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe Jesũ mũtharaba wakwa nĩndeigĩrĩra ndikĩre Mwathani wakwa ona Ũrĩa mwene inyuĩ ti inyuĩ ene nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũkĩrutĩrwo thogora. Tondũ ũcio maũndũ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Jesu oigire atĩrĩ, wega wakwa nĩguo gũkũigana, ũrĩa wa gũtorania nĩ ngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe na niĩ, ta ũrĩa niĩ ndatoranirie ngĩikarania na Awa gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Rekei tũhoye. Ngai mũhonokia witũ, we ũtũmenyithĩtie ũtugi waku na wendani thĩinĩ wa Jesu Kristo, o we watũhe irio maroho-inĩ maitũ haha metha-inĩ ĩno theru, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa theno twaikarania nawe ngwatanĩro-inĩ ya gĩathĩ gĩkĩ gĩtheru kĩa mwathani witũ. Twakũgatha nĩ gũtũma ũiguano witũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũnenehe gũkĩra ũrĩa ũkũiganĩte. Gwata ũiguano ũrĩa twĩ naguo na andũ aku ehokeku othe arĩa me gũkũ thĩ, ona ũngano wothe wa arĩa kũre a kanitha ũrĩa ũrĩkĩtie gũtorania, ũcio ũrũhagia ũrĩ kũu igũrũ. Kĩamũkĩre ngatho ici twakũhe Ngai. Na ningĩ harĩa tũtanahota gũgũtungata ta ũrĩa kwagĩrĩire ũtungati-inĩ ũyũ mũtheru tuma naguo, twagũthaitha ũtuohere nĩ ũndũ waho. Na rĩu twagĩkũhoya ũtũtuge na wega waku, tũtũũre tũiguanĩte nawe, tũma wĩtĩkio na wathĩki na wendani ũingĩhe thĩinĩ witũ, nĩgetha tũgũtungatagĩre twĩna kwĩhokwo matukũ mothe marĩa tũgũtũũra muoyo. Amu nĩ twakũrutĩra rĩngĩ haha kinya mĩĩrĩ itũ, maroho maitũ irutithagio wĩra nĩwe o ta ũrĩa ũngĩenda ũtungata-inĩ ũyũ waku. Tũkũhoya Ngai ũtũhananie na Jesu Kristo mũhonokia witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũkahoya ũtwĩkĩre hinya wa kũhota magerio marĩa tũrĩonaga, tũrutage ũru-inĩ o wothe na ũtũmĩrĩrie, twĩkĩre kĩo kĩnene gĩa kũhunjia ũhoro waku mwega. Rĩu Ngai haha nĩ twakũrehera mĩhothi itũ o ta njĩra ya kuonania wĩheani witũ harĩ we. Tũrute gũtuĩka atana makĩria kũrĩ we o ta ũrĩa we watũtanahĩire, tũtũũre twĩheanĩte kũrĩ we. Na rĩrĩa rũgendo rwitũ rwa gũkũ thĩ rũgathira, Ngai ũgatũtwara nĩ ũndũ wa tha ciaku wĩra-inĩ ũngĩ ũrĩ bata makĩria, ũthamaki-inĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo, nake arogocagwo hamwe nawe Ithe witũ na Roho Mũtheru, rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen. Tũkũigua Tuikare thĩ tuigue mathomo maitũ marũmanĩrĩire. Ithomo rĩa mbere nĩ kĩambĩrĩria kana Genesis 4 3 nginya 7, na rĩa kerĩ Kolosai 3 na 2 nginya 17. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Moche. Jesu nĩ mwathani mũhonokia wakwa. Tũgũthoma ta ũguo twerwo ibuku rĩa kĩambĩrĩria chapter 4 kwambĩrĩria kamũhari ga 3 nginya ka 7, namba cia karatathi nĩ 8. Kai tũthome hamwe. Namo matukũ mathiathia, Kaini agĩtwara irio imwe cia mũgũnda ituĩke ihaki rĩa Jehova. Onake Habili agĩtwara mbũri imwe ciake iria ciarigithathĩtwo nĩ mbũri cia rũũru rwake, ona maguta mamwe macio. Nake Jehova agĩtĩkĩra Habili na ihaki rĩake. No rĩrĩ, ndaigana gwĩtĩkĩra Kaini na ihaki rĩake. Nake Kaini agĩcinwo nĩ marakara, agĩtuka gĩthithi. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, warakara nĩkĩ? Na ningĩ watuka gĩthithi nĩkĩ? Githĩ ũngĩka wega ndũngĩtĩkĩrwo o nawe? No ningĩ kũngĩtuĩka atĩ ndũgwĩka wega rĩ, wĩhia ũkuoheirie o mũromo-inĩ, nakuo kwĩrirĩria kwaguo nĩ gũkũrorete na gũkũrorete, no rĩrĩ, we no kinya ũũhotage. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa mbere. Ngai arathime ciugo cia ibuku rĩake itheru, narĩo rĩtwa rĩake rĩgocagwo tene na tene. Injiri iendere. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Akolosai 3 kuma 12 nginya 17. Colossians Colossians 3 12 to 17. Na angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Njĩtagwo Alice Nyambura wa Mathenge, na makĩria ma ũguo ndĩ mũhonoku na ngenda Ngai. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe, wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiganĩra, ũrĩa wa kũiguanĩra tha, na wa gũtugana, na kwĩnyihia, na kũhorera, ona gũkirĩrĩria, mũgĩkiranagĩrĩria na mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ mũtetanĩtie ona ũrĩa mũtetanĩtie na ũrĩa ũngĩ-rĩ, kĩohanagĩrei inyuĩ ene o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. Ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe-rĩ, gĩagai na wendani, na nĩguo wohanagia maũndũ mothe hamwe nĩguo magĩrĩre kũna. Rekei thayũ wa Kristo ũteithũranage maũndũ mothe ngoro-inĩ cianyu, na nĩguo mwetĩirwo mwathagwo nĩguo, kuona atĩ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, ningĩ mũgĩage na ngatho. Rekei ũhoro wa Kristo ũikarage ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu, ũkĩmũhĩgagia o ũũgĩ wothe, na mũrutanage inyuĩ ene, mũgĩtaranaga na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Ngai mũrĩ na wega wake thĩinĩ wa ngoro cianyu. Na ningĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga, mũkĩaria ona kana mũgĩka ũndũ o ũrĩkũ-rĩ, mekagei na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho na ũndũ wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arathime ithoma rĩake. Amen. Tũkũharĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Mwathani na kũmũinĩra Ndĩ Mwĩhia Ona Wanyona, 44 new, 36 old. Ndĩ mwĩhia ona wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, kinya gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru, ndĩratũire ndumaine, na ndingĩona ũũru wakwa, ndironaga ta ndĩ mwĩhia, kana ngamenya wĩ mwega, kana ngamenya wĩ mwega, na rĩu ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa, nĩũthecete ta itimũ, na ngaigua na ngamenya, na ngaigua na ngamenya, ti-itherũ kũigua ruo, Baba mwega na ngathĩka, ndona maithori makwa, ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa. Ngĩrerera wĩra wakwa. Baba, ni ombi letu ya kwamba adhuhuri ya leo unene nasi katika jina la Yesu Bwana wetu. Naomba tuketi na niwasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi ya kuja kuwa pamoja nanyi katika ibada ya siku ya leo. John Mbaye ndilo jina langu. Nampenda Yesu kwa kuniokoa na kwa kuniweka na tumaini la uzima wa milele. Nachukua nafasi kumshukuru mchungaji Wilson kwa kunipa kibali cha kusimama hapa. Kama wana Presbyterian tunajua na tunaelewa ya kwamba this pulpit belongs to the minister. Hii pulpit huwa ni ya mchungaji. Ndiyo maana tulikuwa na ibada hapa ya kumwingiza kazini, na ndiyo maana wakati alipewa cheti, alipewa cheti cha kuhubiri, na kwa hivyo kila mtu ambaye ukubaliwa kusimama hapa katika kanisa la PCEA ni lazima awe na cheti cha kuhubiri. Kama ana cheti, anatumia cheti cha yule ana hicho cheti. Kwa hivyo any other person mwenye huwa anasimama hapa akiwa yeye mwenyewe ana cheti cha kuhubiri, huwa anatumia cheti cha yule ako nacho. Na kwa hivyo in our parishes, in our congregations, this pulpit belongs to the minister. And therefore, mchungaji, I must be very grateful for giving me this pulpit because today is an ordinary Sunday service na wazee wote wa kanisa katika parokia na kanisa hili. Bwana asifiwe. Nimekuja na mwenzangu amekaa pamoja na wanakwaya. Sasa nyinyi mkitazama mnaweza fikiria ni mmoja wao, lakini mimi ndiye nimekuja na yeye. Wasalimie. Yes, amekuja akaona yeye ni wa hapo na anapenda hapo sana kwa kuimba, kwa kucheza vyombo. Anaitwa Bosco. Bwana asifiwe. Salamu nyingi zipokeeni za viongozi wenzangu na kanisa lote na watu wengi ambao huwa tunatangamana nao wakati mwingi. Bwana asifiwe. Njuge o rĩngĩ ndĩna gĩkeno gĩa gũka. I will try to now be a bit FM kidogo kwa sababu ninajaribu kutumia hiyo lugha. We have a relationship with mchungaji wa hapa. Kuna parokia moja tumefanya kazi na yeye, nilifanya kidogo, sasa mimi nikatoka, akakuja akafanya sana. Kwa hivyo we have a relationship because we have served one parish together. Na ninachukua nafasi hii mchungaji, ni washukuru kama presbytery because you are the monitor of the presbytery, kwa sababu tumeendelea tukiwapatia kazi. Mwaka jana tulikuwa tumewapatia mchungaji na mukaendesha huyo mchungaji vizuri hadi akamaliza process yake ya wanafunzi na akawa mchungaji. Na wakati tulikuwa tunatuma wachungaji tena mwaka huu sasa, kwa sababu ya kujua uwezo wa uongozi wa parokia za Karatina na uwezo wa Kirimara West, kati ya presbyteries 13 ambazo tulipatia mchungaji mara ya pili, moja ya hizo presbyteries ni Kirimara West. Kwa hivyo ni lazima nisimame hapa nishukuru Kirimara West na nishukuru Karatina kwa sababu ya kupewa mchungaji kwa kufuatana, na tunajua ya kwamba mnamfanyia kazi nzuri, na hivi karibuni tunajua tutakuwa na sherehe hapa za kumpa cheti na pia sherehe za kumweka wakfu kama mchungaji ili akafanya kazi. Jina la Bwana lisifiwe. Twashukuru Mungu kwa mwaka mpya, na sasa tuko mwezi wa pili na mambo yanaendelea mbio mbio katika nchi yetu, na sisi tuna kila sababu ya kushukuru Mungu kwa sababu ya kutuhifadhi kama watu wake kwa mengi ambayo ametufanyia. Na hata wakati tunatazama huko nje tunaona kama kuna njua, tunaona kama mambo mawili matatu hayaendi vizuri, tumaini letu watu wa Mungu siku zote liko kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tumaini letu liko kwa Mungu. Twaweza kuwa tuna changamoto za grade 10, Twaweza kuwa tuna changamoto za masomo na shule, twaweza kuwa na changamoto hapa na pale za kisiasa, za kiuchumi, lakini sisi ni watu wa Mungu, na watu wa Mungu siku zote ni watu wa tumaini. Bwana asifiwe. Na ni lazima tuendelee tukihubiri tumaini hiyo kwa watu wote, na hatuwezi kataa pia kutazama na kuona maendeleo ambayo yanaendelea. Mara ya mwisho wakati nilikuwa hapa hapa niliingia na vumbi, sasa leo nimeingia na rami eh? Sio ni maendeleo? Mara ya mwisho ambayo nilipitia hapa sikuona hospitali ya PCEA Tumutumu ikiwa hapa next to the church. Sasa hospitali ya PCEA Tumutumu iko hapa hapa kwenu Karatina. Sasa nyinyi mko na hospitali. Mimi nikiumwa na kichwa kidogo hapa nakimbia hapa. Bado kuna mambo yanaendelea. Bwana asifiwe. Na hayo ni machache tu ambayo ninataja. Ninajua nyinyi kama wenyeji mnaweza kuyataja mambo mengi zaidi, lakini siku zote shetani hutaka kutuonyesha mambo ambayo hayafanyi kazi. Hataki kutuonyesha yale yanafanya kazi. Hata kwetu nyumbani hataki kutuonyesha yale mambo yanafanya kazi. Hapana, anajaribu kukuonyesha ile ambayo haifanyi kazi, na ukiyatazama yale hayafanyi kazi, anakunyima furaha ambayo ni haki yako, anakunyima furaha ya afya, anakunyima furaha ya uhai, anakunyima furaha ya tumaini, kwa sababu kuna jambo moja mawili ambayo hayafanyi kazi. Sisi kama watu wa Mungu ni lazima tuchague kuyatazama yale mambo ambayo yanafanya kazi, tushukuru Mungu kwa hayo. Kwa yale ambayo hayafanyi kazi, tuweke tumaini, tuongeze maombi. Jina la Bwana lisifiwe. Masomo yetu mawili kutoka kitabu cha Mwanzo na Wakolosai katika mada ya kusamehe kama Kristo, mada ya kusamehe kama Kristo. Kuna mmoja wa wasomi kutoka nchi ya Ghana alikuwa anaitwa Profesa Bobby. Siku moja alikuja kutuzungumzia tukiwa wanafunzi. Profesa Bobby oka gutwariria atwirire atiriri, mundu uri njaga angikwirira nguo murore. Mundu uri angikwirira ki? Angikwirira ki? Umurore. Ucio urakwirira nguo umurore we mwene. Ndahuthira ngerekano iyo kwenda gwika summary ya ati ndũngĩehana kĩrĩa we mwene ũtarĩ nakĩo, ndũngĩheana kĩrĩa we mwene ũbataire. Na tũkĩrora ndeto ĩno ya kuohanĩra no nginya tũmĩrore kuma ritho rĩu rĩa we mwene rĩ wĩ muohere, we mwene rĩ wĩna ngoro ya kuohanĩra thĩinĩ waku. Kuma rĩ ithoma ritũ rĩa mbere, ũndũ ũmwe tuonaga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 4 nĩ ta rita rĩa mbere rĩa kuona ũhoro wa gũthathaiya Ngai. Ũndũ ũcio nduonekete before that. Aya nĩo ũhoro wa gũthathaiya Ngai wonekagĩra, na ũhoro wa marakara nginya guo ũkonekera o haha, tondũ Kaini na Habili matierĩtwo nĩ Ngai makamũthathaiye. Maũndũ macio matiandĩkĩtwo, nĩo enyewe methurĩire nĩ magũthathaiya Ngai na mamũthathaiye na indo ciao o enyewe. Tũtiũĩ kana nĩ Kaini weciririe arĩ wa mbere kana nĩ Abili eciririe arĩ wa mbere. Ũhoro ũcio ti mwandĩke, ũhoro ũcio ti ũmwe wa maũhoro marĩa mabataragwo meke, no nĩ mathurire gwĩka ũguo. Na gũthura gwĩka ũguo gũtiarĩ na mahĩtia, tondũ marũmagĩrĩra Ngai ũrĩa mombĩtwo na mũhianĩre wake. Tondũ Ngai agĩthura kũmba thĩ rĩ, ti kwĩrwo erĩtwo, nĩwe mwene wethurĩire, akĩenda, akĩ-initiate, tondũ Ngai nĩ initiator. wa maũndũ. Nake mũndũ ũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai rĩ, onake nĩ initiator wa maũndũ. Kwoguo Kaini na Habeli makĩ initiate ũhoro wa gũthiĩ gũthathaiya Ngai. Na mathiĩ gũthathaiya Ngai na indo ciao, igongona rĩa Habeli rĩgĩtĩkĩrwo nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩahanaga. Igongona rĩa Kaini rĩkĩregwo nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩahanaga. No rĩa Kaini rĩaregwo rĩ, nderorire kana arore Ngai, arorire mũrũ wa nyina. Na mũrũ wa nyina gũtirĩ ũndũ amwĩkĩte, gũtirĩ kĩndũ amũtunyĩte. No andũ a kũrora Ngai ũrĩa waregire gwĩtĩkĩra igongona rĩake, andũ a kwĩrora we mwene nĩgetha eyũrie igongona rĩakwa rĩarega gwĩtĩkĩrwo nĩkĩ, we arorire mũrũ wa nyina akĩmũiguĩra ũiru nĩ ũndũ igongona rĩake nĩ rĩetĩkĩrwo. No amũiguĩra ũiru-rĩ, Ngai akĩmenya thĩinĩ wa ngoro ya Kaini-rĩ, kwĩna ũndũ ũtarĩ mwega. Kwĩna ũndũ ũtarĩ mwega, na Ngai akĩarĩria Kaini akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩia ũru nĩ ũkuoheirie mũromo-inĩ, na we nĩ ũbatiĩ kũhota ũru ũcio. Kwoguo Ngai nĩ aramenya kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro ya Kaini, na agacoka akamenya atĩ Kaini no ahote kũhota ũru ũcio wa wamwairie mũromo-inĩ wa ngoro yake. Nĩ arĩ na ũhoti. No mũndũ ũgwĩtwo Kaini rĩ, akĩrega gũthura kũhota Ũũru ũcio akĩũrekereria ũkũre. Ũgĩkũra, tũtiũĩ wakũrire kwa ihinda rĩigana, no maciara ma ũũru ũcio marĩkĩrĩirie kũũraga mũrũ wa nyina. Kuuma thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ, Paulo ararĩria Akristiano a, a, a Kolosai, akamarĩria nĩgetha amonie ũrĩa mabatiĩ gũtũũra ta andũ a Ngai, ũrĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ andũ maratũũra ta ũrĩa Jesu atũũrire, marĩ na maũndũ ma kũiguanĩra tha, ma ũhoreri, ma wĩnyihia, ma kũũmĩrĩria na kũgĩa na wetereri na kũgĩa na wendo. Akĩenda mathure maũndũ ma ũthingu, akĩenda mathure ũhoro wa ngwatanĩro na wohanĩri, akĩenda ũhoro wa thayũ na ngatho itaware ngoro ciao, magĩkaga maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo. Akĩmathaithaga maciare maciaro ta marĩa tũthomaga thĩinĩ wa Galatia ithano, maciare maciaro kana makorwo mena itunda rĩa Roho. Maũndũ maya merĩ tũngĩmanyitithania-rĩ, no twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ arege kuohera mũndũ ũrĩa ũngĩ? Tondũ kĩrĩa kĩratũma Paulo athaithe Akolosai ũrĩa mabatiĩ gũtũũrania, nĩ amenyaga nĩ mehia mangĩtũma marege gũtũũra ũtũũro ũcio na maũndũ marĩa mokaga gatagatĩ-inĩ ka mũndũ. Kĩrĩa tũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria nĩ ũhoro wa Kaini kũremwo nĩ gũtũũra ũtũũro ũrĩa Ngai amwĩrĩte no atũũre, ũtũũro wa kũhota maũndũ marĩa maingagĩra thĩinĩ witũ marĩa matangĩkenia Ngai. Ngai akera Kaini atĩrĩrĩ, you have in you, wĩ na ũhoti thĩinĩ waku. Na Paulo nĩguo arera Akolosai, mwĩna ũhoti thĩinĩ wanyu wa gũtũũra ũtũũro ũhana ta ũrĩa Kristo we mwene atũũrire. Na ndatũũrire ũtũũro ũtarigicĩirio nĩ moritũ, atũũrire ũtũũro warigicĩirio nĩ moritũ, no Jesu nĩ athurire kũhota moritũ macio nĩgetha atuĩke kĩonereria gitũ. Na nĩguo Ngai eraga Kaini etĩkĩre kũhota nĩgetha atuĩke Aratũra ta ũrĩa Ngai angĩenda. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ arege kuohanĩra? S ithatũ, S ya mbere, selfish. Selfishness, gũkorwo wĩna wĩyendi kana atĩ nĩ ũreyenda mũno. Na ũhoro wa kwĩyenda kumanaga na mwĩtĩo, ũkona ta ũrĩ wa mwanya, ũkona ta ũtaiganaine na andũ acio angĩ, ũkona ta ũtaiganaine na mũndũ ũcio ũngĩ, ũkeyenda mũno. Ũhoro ũcio nĩguo wahotire Kaini, tondũ Kaini onaga we nĩwe ũbatiĩ gwĩtĩkĩrwo, ti ũcio ũngĩ, nĩ niĩ, igongona rĩakwa nĩrĩo rĩbatiĩ gwĩtĩkĩrwo, rĩa my brother rĩretĩkĩrwo nĩ ũndũ wake, na rĩakwa nĩrĩo rĩbatiĩ gwĩtĩkĩrwo. Mũndũ o wothe angĩremwo nĩ kũ overcome the self, ũngĩremwo nĩ kũ overcome the self, nĩ ũkwĩia, nĩ ũkũremwo nĩ kuohanĩra, nĩ ũgũtũra ũtũro wĩna marakara, nĩ ũgũciara maciaro matarĩ mega. Angĩkorwo nĩ tũkũhota gũtũra ũtũro ta ũrĩa Jesu atũrire, no nginya wĩtĩkĩre kũgĩa na inya wa kũ overcome, kũhota ubinafsi waku. Tondũ ũngĩyenda na wende maũndũ maku, na wende o maũndũ maku maikare wega, nĩ ũkaiguagĩra arĩa angĩ hũru na ũkagĩa na ũiru rĩrĩa maũndũ mao maragacĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa o maratũrania nao hene na andũ arĩa angĩ na Ngai. Na andũ nĩ mamenaga arĩa angĩ matarĩ na gĩtũmi gĩa kũmamena. Kaini erirwo you must overcome, nowe nĩ ũndũ wa kwĩyenda akĩremwo nĩ kũ overcome. Endwa akwa, kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩngĩtũma na gĩtũmaga ithuĩ tũrege kuoera andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa kwĩyona ithuĩ ta tũrĩ anene, ta tũrĩ a bata, tarĩ ithuĩ twagĩrĩire na acio angĩ matiagĩrĩire. No tondũ ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai rĩ, o mũndũ nĩ arĩ na ithenya rĩake thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ. O mũndũ nĩ arĩ na space yake. S ya kerĩ nĩ short sightedness. Ũhoro wa kũrora ho haha tu ũkarega nĩ kũrora rũciũ. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, ĩndĩ ĩrĩa we ũregaga kuoera mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũguo ũregaga gwĩka-rĩ, we no wende gwĩkĩra ũguo rũciũ. Tondũ ũmũthĩ-rĩ, mũndũ ũcio ũngĩ nĩwe hihi ũrĩ na mahĩtia, mũndũ ũcio ũngĩ nĩwe ũtekĩte ũrĩa ũrenda, rũciũ we nĩwe ũgeka guo. Na mũndũ ũrĩa ũgekĩra guo-rĩ, nĩ ũkenda akuohere, agũkirĩrĩrie. No hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka short sighted, nĩ tũregaga kuona rũciũ, nĩ tũregaga kuona atĩ ũndũ ũcio niĩ ndĩrenda njĩkĩrwo ũmũthĩ-rĩ, rũciũ nĩ ngĩenda mũndũ ũngĩ anjĩkĩre guo. Na tondũ wa kũrega nĩ kũrora rũciũ-rĩ, ũkarora o ũmũthĩ tu. Na Akristiano ona ũmũthĩ nĩ maratuĩka so short sighted. Very, very short sighted. Arona o ũmũthĩ. Ndararirikana kwĩna rũciũ, ndararirikana kwĩna mwaka ũngĩ, ndararirikana kwĩna ihinda rĩngĩ. Ararora thaa ici na ũmũthĩ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ wega kwĩyũria rĩrĩa ũrarega kuohera mũndũ, tondũ iye ũndũ aroigire, kana iye ũndũ ũiguĩte, kana iye ũndũ wonete. Rũciũ rĩ, tondũ mũndũ ũcio nĩ arakũbatara ũmũthĩ, we nĩ ũkabatara mũndũ ũngĩ rũciũ. Tondũ nĩ mũndũ ũcio nĩ arenda ũmũteithie, we nĩ ũkabatara gũteithio rũciũ. Any time ũngĩrora rũciũ, no wĩcirie mũno ũrĩa ũreka ũmũthĩ. Kiugo kĩu ũrenda kũruta ũmũthĩ, nĩgetha ũrute wĩre mũndũ ũcio ũngĩ. Ũngĩrora rũciũ, no ũrie atĩrĩrĩ, niĩ ingĩrwo toguo ndĩrenda kwĩrana, niĩ ingĩigua atĩa? Na tondũ rũciũ ndũĩ rũgakorwo rũhana atĩa. Tondũ andũ nĩ mahĩtagia rĩmwe ona matekwenda, mũndũ akaitia ona atekwenda. No wĩrwo ndeto cia mũndũ, na ndeto iria ũrerwo ti cia ma. No ũngĩrega nĩ kũrora rũciũ, no ũtue matũ maku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. S ya gatatũ, spiritual immaturity. Paulo e andũ oigĩte atĩrĩrĩ, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mwana-rĩ, niĩ ndekaga ta mwana. Ndaragia, ngeka maũndũ o ta ma wana. No niĩ rĩrĩa ndagimarire nĩ ndatiganire na maũndũ ma wana. Endwa akwa, kũgimara nĩ gũkaga na ũhoro wa gũtaũkwo maũndũ. No tũngĩkorwo tũtarĩ agima, nĩ tũgwĩka maũndũ ta maũndũ ma wana. Na ũhoro mũnene mũno around kũrega kuohanĩra humanaga na spiritual immaturity. Kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, mwana rĩ, mwana ndamenyaga mũndũ mũgima nĩ aiguaga ruo. Mwana ndamenyaga mũndũ mũgima nĩ ekaga atĩa. Koguo mwana, mwana no agũkunye, mwana no agũtamũre, na ndarona ta nĩwamenya we, we, we nĩ mwana, we wĩ mũndũ mũgima. So mwana rĩ, ndoĩ mũndũ mũgima nĩ aiguaga rĩ, aiguaga kĩ? Tondũ nĩ mwana ndaramenya, ndaramenya the pain that he or she is causing to you, tondũ areciria atĩrĩrĩ, we kaũngĩigua, kaũngĩigua ruo. Mwana rĩ, ndoĩ mũndũ mũgima nĩ ahũtaga. Aca, ndoĩ. Mwana ũĩ nowe wĩkaga atĩa? Nowe ũhotaga. Kwoguo mĩtugo ya wana nĩ ĩtũmaga mwana arege kũgĩa na understanding atĩ ruo rĩ ti ũhoro wa gũkũra kana kĩ, nĩ ũhoro wa gũkorwo wĩna nyama nĩguo gũtũmaga mũndũ aigue ruo. Kwoguo mwana no akũrũme, akũrũme kara, arigwo nĩ kĩ, nĩwamenya we ndũngĩigua ruo kũringana na mwana. Nĩ kĩrĩa kĩratũma arege kuona ta ũngĩigua ruo rĩ, nĩ tondũ nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ mwana. Kwoguo itũmi imwe cia kũrega kuohanĩra rĩ, ciumanaga na wana wa kĩroho. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ, ndarataũkwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩiya. Ona rĩmwe athaithwo ohanĩra akoiga aca, ũcio ndingĩmuohera. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũhoro wa spiritual immaturity. Nĩkĩo kĩratũma Paulo oige atĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndarĩ mwana-rĩ, ndekaga maũndũ ma wana. Ũngĩthiĩ ũkore mwana agĩkorogaga ndoro rĩ, no nga ũmakaga mũno, tondũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mwana. No rĩrĩa agatuĩka mũgima rĩ, ndangĩka ũguo. Mũciari ahumbaga mwana wake tũguo twega tondũ marathiĩ kanitha. Ũgĩthiĩ ao ũgĩcoka rĩ, ũrakora maũndũ marareka, ndararirikana nguo icio ũkũmũhumbaga, nĩ tondũ nĩ mũrathiĩ kũ? Nĩ mũrathiĩ kanitha. Na ũngĩrega kũmwĩra rĩ, mũgũka kanitha cihana oro ũguo. Kaĩ ciĩna kĩ? Githi, githi ndirĩ na nguo? We nĩ ũrona ciĩna gĩko, no we ndarona ũhoro gĩko, gĩko nĩ kĩ kũrĩ mwana? Gĩko nĩ kĩ kũrĩ mwana? Koguo akorogota kĩndũ kĩgwĩte nginya andũ ena gĩko mũno anjie kũrĩa. Ndoĩ ũhoro wa germs. Ĩhĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũroira rĩ, githi nduonaga kũrĩa mathiagĩra? Mathiagĩra kũrĩa kwĩna kĩguũ, maĩ-inĩ, mbura-inĩ. Kwanja nĩ ndĩ araigua wega mũno. Ũguo ũĩ atĩ no arware rĩ, ndoĩ ũguo. Koguo mĩtugo ĩyo rĩ, nĩ ya wana. Na ũhoro wa kũrega kuohanĩra maita maingĩ rĩ, gũkoragwo kũrĩ na ũhoro wa kũrega gũtaũkwo. Rora mawatho ma bũrũri ũyũ wa Kenya. Mwana, mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 angĩiya rĩ, nĩ tondũ watho nĩ ũratambũra mũndũ ũcio nĩ mwana, ndahotete kũgĩa na ũmenyo wa ũgima na gũtaũkwo the consequences rĩ, ndatwaragwo njera ĩrĩa ĩtwaragwo andũ agima. Watho wa bũrũri na watho wa mabũrũri nĩ ũtambũraga mũndũ ũcio nĩ mwana, agatwarwo juvenile, agatwarwo kũndũ kũrĩa agũthiĩ gũkũrio. Nĩ arabatara kweherio kuma kũrĩ andũ tondũ no athiĩ na mbere na mĩtugo ĩtarĩ mĩega, no ndangĩthiĩ kuohwo hamwe na andũ agima tondũ nĩ mwana. Ũcio nĩguo watho wa bũrũri witũ. Na ũhoro wa wana nĩ ũtambũrĩtwo maũndũ-inĩ maingĩ, na ciana cikahota gũtuĩka treated ta ciana nĩ ũndũ nĩ ciana, ti andũ agima. No mũndũ atuĩka mũndũ mũgima, eka maũndũ ma wana, rĩu nĩ aherithagio. Ũhoro wa kũrega kuohanĩra nĩ ũkoragwo ũrĩ na wana mũingĩ mũno. Koguo ũngĩigua ta ngoro yaku ĩrarega kuoera mũndũ rĩ, nĩ wega kũrora ũrie atĩrĩrĩ, no ũkorwo nĩ wana wa kĩroho ũrathĩnia, no ũkorwo nĩ wana wa kĩroho ũrathĩnia, tondũ tũraria ũmũthĩ ũhoro wa kuohanĩra taũ ta Kristo. Na ũhoro ũyũ wa kuohanĩra rĩ, ũũ Paulo aragathĩrĩria Akolosai rĩ, arawohania na maciaro ma Roho. Ona inyuĩ nĩ mũĩ ciana rĩ, itikoragwo ciĩna ũhoti wa gũciara. Ona mĩtĩ mĩnini rĩ, mĩtĩ na matunda marĩ manini rĩ, no nga ingĩ, no nga ũngĩrĩgĩrĩra rĩ ũkũhanda mũvokando ũmũthĩ na thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũthiĩ ũgethe mavokando arĩ thĩinĩ wa mũtĩ ũcio, mũtĩ ũcio ũtakĩrĩ ũrakũra. Koguo ũhoro wa gũciara the fruit of the spirit, ũhoro wa gũciara maciaro na kũmĩrĩria na gweterera na wendo na gĩkeno are fruit. Koguo maciaro mamwe marĩa twĩrĩgagĩrĩra mũndũ mũgima aciare rĩ, tũtingĩmerĩgĩrĩra kuma harĩ mwana, ona kuma harĩ mĩtĩ, ona kuma harĩ mahiũ maitũ. Koguo ũhoro ũyũ wa gũkirĩrĩria nĩ ũhoro wa ũgima, nĩ ũhoro wa maciaro, na nĩguo wagaga arĩ mũndũ ũtarĩ na ũgima wa kĩroho. Na ũhoro wa kũrega kuohanĩra nĩ part ya maũndũ marĩa tũtangĩona kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩna wana wa kĩroho, tondũ ũhoro ũcio wa kuohanĩra nĩ ũndũ wa ũgima mũnene mũno wa kĩroho. Mwathani witũ aheo ũgoci. Rĩu rĩ, tũngĩka atĩa nĩgetha rĩu tũkũrie ũhoro wa ũgima? Tondũ ũgima ũtarĩ ho, mũtungatĩri, maũndũ mamwe marĩa wĩrĩgagĩrĩra kuma kũrĩ members aya aku, ũgima ũtarĩ ho thĩinĩ wa mũtungatĩri, ũgima ũtarĩ ho thĩinĩ wa mũthuri wa kanitha, ũgima ũtarĩ ho thĩinĩ wa mũnjama, thĩinĩ wa mũngĩrũndi, ũgima ũtarĩ ho thĩinĩ wa mũkwaya, ũgima ũtarĩ ho thĩinĩ wa mũyuthi, no tũkuona mĩtugo ya wana tondũ ũgima ndũrĩ ho. Mwathani witũ aheo ũgoci. Nao andũ arĩa magimarĩte rĩ, nĩ marabatara rĩrĩa mona maũndũ ma wana rĩ, makamenya nĩ wana, tondũ rĩrĩa mwana eka maũndũ ma wana rĩ, ona ũkĩmũrũnga rĩ, ndũmũrũngaga na hinya ta ya mũndũ mũgima. Nĩkĩo kĩratũma thirikari mwana eka maũndũ ma mehia rĩ, akarega kũrũngwo ta mũndũ mũgima, tondũ ti mũgima. Koguo nĩ ngwĩta andũ arĩa magimarĩte thĩinĩ wa kĩroho gũkorwo mena ũkirĩrĩria mũnene na ũtaũku mũnene wa andũ arĩa mareka maũndũ ma wana, mamwe mamo marĩ kũrega kuohanĩra. Mwathani witũ aheo ũgoci. So nĩgetha tũhote gũkũria ũhoti wa kuohanĩra rĩ, no nginya twĩtĩkĩre kũ realize na gwĩtĩkĩra the emotions that come as a result of the harm caused to us. Ara ya mbere, ndĩrenda kũgweta ara ithano. Ara ya mbere nĩ kũ realize. You must realize atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirio rĩ, ena emotions cikũnyitaga. No nginya ũgĩe na that realization atĩ ũngĩhĩtĩrio rĩ, ena emotions, ena thĩinĩ waku nĩ ũtuĩkaga affected nĩ ũndũ kwĩ ũndũ wĩkĩirwo. So you must realize. Nĩ gũkũria tũrenda gũkũria capacity ya kuohanĩra. Twarĩkia kũ realize atĩ ũmũthĩ rĩu niĩ ndirĩ sawa, ndirĩ sawa tondũ nĩ hĩtĩirio, sawa sawa, ndirĩ sawa niĩ tondũ nĩ njukĩtwo, ndirĩ sawa tondũ nĩ kũhenanĩtio maũndũ makwa. Ũkamba ũka realize that we ndũrĩ sawa. Ũngĩrega kũgĩa na that acceptance, ona thĩinĩ wa grieving process tugaga mũndũ angĩrega kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo acceptance, agũtũra thĩinĩ wa denial na ndakahona tondũ arĩ thĩinĩ wa denial. So ona thĩinĩ wa process ya gũkũria capacity ya kuohanĩra, no nginya ũ realize hĩndĩ ĩrĩa wahĩtĩrio, kũhĩtĩrio kũrĩa ũhĩtagĩrio rĩ, nĩ gũkũ affectagi, ũkarega gũtuĩka rĩu normal, tondũ dignity yaku nĩ yacokio thĩ na wĩnayo. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩakwo gĩko na rĩtibatiĩ gũkorwo rĩna gĩko. Koguo no nginya ũ realize atĩ ndũrĩ sawa. Number two, wĩtĩkĩre kũ recognize value ya forgiveness. Koguo no nginya wamenya ndũrĩ sawa rĩ, ũcoke ũ recognize nĩ gũkoragwo kwĩna rĩu ndiũĩ value nĩ kuga atĩa na Gĩkũ- na- no value no kiugo ta gĩa Gĩkũyũ, eh? The value kana thogora, wĩtĩkĩre kũ recognize thogora wa kuohanĩra. Ingĩohanĩra rĩ, ingĩmuoera rĩ, na ũhoro ũcio ũgũka kuma arĩ reflection ya ihinda inene, nĩma nĩ ahĩtĩirie, it is true, ĩĩ, na ndĩna options. Option ĩmwe nĩ kũmũraga tondũ nĩguo Kaini ekire. Option ĩrĩa ĩngĩ, ndĩmũgũthe, ndĩmwĩke ũguo. Ndĩna options nyingĩ, no one of the options rĩ, nĩ ndĩmuohere. It is one of the options. You must recognize the value of forgiveness. Wa recognize rĩ, wĩtĩkĩre kũgĩa na resolve. You must resolve. No nginya ũtue itua, nĩ ndetĩkĩra nĩ athũkĩirie rĩtwa na nĩ ndamenya thogora wa kuohanĩra, na rĩu niĩ nĩ ngũtua itua. I need to resolve tondũ no nginya thiĩ na mbere, ndigũtũra haha ndĩ. Tũthomaga thĩinĩ wa Luka 15, mwanake ũrĩa wa weitangĩte, the prodigal son, nĩ akinyire mũthenya ũmwe agĩtua itua, akĩresolve, na resolution kana resolving becomes the turning point. Au nĩo agarũrũkĩire akiuga, "Niĩ nĩ ngũkĩra, I'll wake up and go to my father." Koguo no nginya ũtue itua, na watua itua wĩtĩkĩre kũrekereria maũndũ macio marakuohete arĩ Ngai. You release ĩkĩu kĩrarĩ thĩinĩ waku, kiu ũraiguaga wĩ nakĩo rĩ, wĩtĩkĩre gũkĩrekia. You must release kĩu ũranyitĩte rĩ, no nginya ũrekie, tondũ rĩrĩ nĩ wa realize na nĩ wagĩa na kĩndũ gĩtagwo kũ recognize na nĩ wa resolve, wĩtĩkĩre kũ release. No nginya ũrekie mũndũ ũcio, no nginya ũmũrekie, no nginya ũrekie kĩu ũranyitĩte, no nginya onawe mwene rĩ wĩrekererie arĩ Ngai, nĩgetha ũgĩe na ara ya mũico ĩtagwo reconnect. Wĩtĩkĩre kũ reconnect na yourself, wĩtĩkĩre kũ reconnect na Ngai, wĩtĩkĩre kũ reconnect na mũndũ ũcio. So nĩgetha ũbuild capacity ya kuohanĩra, no nginya wĩtĩkĩre, number one, ũngĩhĩtĩrio wĩtĩkĩre kũgĩa na realization that niĩ rĩu ndirĩ mũndũ ũrĩa ngoragwo ndĩ, tondũ ndĩ mũndũ mũtiie nĩ maũndũ macio marathire na mbere. No na tondũ ndĩ mũtiie rĩ, nĩ gũkorwo kwĩna thogora mũnene na mwega umanaga na kuohera mũndũ, na wĩtĩkĩre gũtua itua, niĩ ndigũtũra haha tondũ rũciũ rwakwa rũtirĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekĩkire ira. Rũciũ rwakwa rũkumana na matua marĩa ngũtua thaa ici, nĩmo makũndeithia gũthiĩ na mbere. Na wa weka ũguo, wĩtĩkĩre rĩu kũrekia matua macio ũratuĩte, macio ũranyitĩte, macio mwĩrĩ ũrakwĩra ũũ nĩguo ũbatiĩ gwĩka, wĩtĩkĩre kũ release nĩgetha ũcoke wĩ reconnect we nawe mwene, because there is the you, na ũcoke kwĩnyitithania rĩngĩ na Ngai waku, nĩgetha agũteithie gũcoka kwĩnyitithania na mũndũ ũcio ũraiguaga ta mũtangĩtwarana rĩngĩ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogathwo. Bũrũri ũyũ, ũkristiano witũ, ũtungata witũ nĩ ũthũkagio mũno. Ngwatanĩro nyingĩ, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ithũkagio ĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mehia na ũru, no andũ a kũndirũ namo tũkamarera, tũkamarekereria makũre. Kaini nĩ arekereirie na akĩrera ũru ũrĩa aiguire thĩinĩ wake, na ũrĩa araigua ũru, ũiru na ũru nĩ ũndũ wake. Gũtirĩ ũndũ amwĩkĩte. Ngai nĩwe wetĩkĩrire igongona rĩa Habili na akĩrega rĩa Kaini. Na rĩmwe ithuĩ nĩ tũprojectagi mathĩna maitũ tũkamatwarĩra andũ angĩ, tũkona tarĩ ho maratũma maũndũ maitũ marege kwagĩra, na tũkanjia kũmamena, tũkanjia kũmena andũ ao, tũkanjia kũmena biacara ciao, na ũndũ ũcio nĩ ũtũthĩnagia nginya bũrũri. Tũgathĩnio nĩ mũndũ ũmwe, tũkamena nginya rũrĩrĩ rwao na rũrĩrĩ rwake tũkarũmena, no nĩ mũndũ ũmwe ũtũhĩtĩirie. Kwanagĩa na maũndũ macio nginya thĩinĩ wa cukuru, mũrutwo ageka mũrutwo ũrĩa ũngĩ ũru, arutwo a cukuru ĩno makamena arutwo a cukuru ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa mũrutwo ũmwe. Nĩ ngwenda kũmũthaitha ithuĩ tũrĩ Akristiano twĩtĩkĩre kuonania ũgima mũiganu ũrĩa ũngĩtũma tũhote maũndũ marĩa mokaga gatagatĩ-inĩ gaitũ, magathũkia ngwatanĩro itũ, magathũkia ũtungata witũ, magathũkia gũkũra gwitũ, cioneki citũ na ũhoti witũ ũrĩa tũrĩ naguo wa gũtungata ũmũthĩ na rũciũ ũgathũkio nĩ maũndũ ithuĩ tũngĩhota. Ngai erire Kaini, you must overcome because dhambi inakuotea. There's, that sin is crouching at you and you must defeat it. Ngai eraga Kaini ũguo tondũ nĩ amenyaga nĩ arĩ na ũhoti. Jesu Kristo kĩrĩa gĩatũmire ere Ngai mohere tondũ matiramenya ũrĩa mareka. In fact, Ngai Jesu nĩ ta eraga Ngai atĩrĩrĩ, ici nĩ ciana, ici nĩ kĩ? They are spiritually children, matiramenya ũrĩa mare. Ũguo noguo Stephen onake ahoire akĩra Ngai, forgive them for they do not know what they are doing. Andũ arĩa matamenyaga ũrĩa mareka kaingĩ nĩ andũ nĩ ciana itamenyaga ũrĩa ireka. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ito tũkorwo nĩ tũrĩ na ciana nyingĩ thĩinĩ wa andũ agima, to tũkorwo nĩ tũrĩ na ciana nyingĩ thĩinĩ wa kwaya, thĩinĩ wa ngĩrũndi, thĩinĩ wa PCMF, thĩinĩ wa athuri a kanitha, thĩinĩ wa session, thĩinĩ wa atungatĩri, to tũkorwo twĩ na andũ aingĩ mũno. Twarora mĩĩrĩ yao rĩ, nĩ andũ agima, no twarora na ciĩko ciao rĩ, tũgakora wana mũingĩ mũno. Nĩ ngwenda tũrũgame nĩgetha ũgĩe na kahinda ga kwĩra Mwathani, Mwathani, rora wana ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wakwa, tondũ niĩ nĩ ngwenda kumũka wana-inĩ nĩgetha ng'imare hote gwĩka maũndũ ma andũ agima. Tũrũgamei. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. O, sisi tukiomba yeye anaweza Bwana, anaweza, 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 anaweza. O Yesu anaweza, anaweza. O sisi tukiomba, o yeye anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Nataka ukuwe na dakika ya kutulia mbele zake Bwana. Gĩa na ihinda tu rĩa gũkira ta ũrĩ wiki mbere ya Ngai. Nyamaza tu kama uko peke yako mbele zake Mungu, na utazame maisha ambayo unayaishi, ũrore maũndũ marĩa makũrigicĩirie, ũrore ũrĩa ũraigua thĩinĩ wa ngoro yaku, ũthikĩrĩrie hihi ruo rũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũraigua thĩinĩ waku. Hihi no ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũraigua ũrĩ mũritũhĩre mũno thĩinĩ wa ngoro yaku. Rĩmwe nĩ maũndũ waigĩrĩirwo, maũndũ wekirwo na nĩ magũthĩnĩtie ngoro, na rĩmwe magatũma ũtue matua matua hihi tũngĩmarora wega thĩinĩ wa ndurumeni kabirũ ga ũgima wa kĩroho. Ĩĩ nĩma nĩ wekirwo ũguo, no tũngĩrora ũrĩa Stephen ekirwo, Stephen ahũrirwo na mahiga kamũira akuĩte, akĩhoya akiuga mohere tondũ nĩ kũmenya mataramenya ũrĩa mareka. Hihi to gũkorwo kũrĩ andũ, hihi to gũkorwo kwĩna mũndũ ũngĩmũrora we wonaga nĩ mũgima na nĩ oĩ maũndũ mothe, tondũ arĩa moragaga Stephen marĩ andũ agima, athuri matongoragia ndini, no Stephen thĩinĩ wa maitho ma kĩroho amarora akĩhoya akiuga haya nĩ kũmenya mataramenya ũrĩa mareka. Arĩa moragire mũhonokia witũ marĩ agima, athuri arũme marĩ na mĩaka mĩingĩ, marĩ na ũigĩrĩrĩki wa ũtongoria, no Jesu amarora thĩinĩ wa maitho ma kĩroho akĩra Ngai mohere tondũ matiramenya nĩ ata mareka. No ũkorwo ũkoretwo ũrĩ hau no keiguithia aya nĩ kũbangĩra mabangĩire, aya nĩ moĩ ũrĩa mareka, nĩ kũnyarira maranyarira, nĩ moĩ ũrĩa mareka. Hihi to ũkorwo ũkoretwo ũkĩrora mũndũ ũcio, ũkĩrora andũ acio na maitho ma ũmũndũ. Jesu nĩ aregire kũmarora na maitho ma ũmũndũ na arĩ mũndũ. Stephen nĩ aregire kũmarora na maitho ma ũmũndũ na arĩ mũndũ, akĩmarora na ritho rĩa ũngai, akĩmenya mũndũ ũngĩka ũndũ ta ũyũ nĩ wana wa kĩroho arĩ naguo, nĩkĩo areka maũndũ ma wana. Ito ũkorwo nawe nĩ wĩkĩte maũndũ ma wana, ũkahĩtĩria andũ arĩa angĩ, ũkahĩtĩria mũndũ, harĩ mũtumia, harĩ mũthuri, harĩ mũciari, harĩ mwana, harĩ mũrutithania wa wĩra nawe, ũkamũhĩtĩria na ũke ioto cia kũigana iria itũmaga wĩke kana iria ciatũmire wĩke ũguo wekire. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atwete muoroto wa kuohanĩra ta ũrĩa we mwene ohanĩire. Ĩra Mwathani ũrĩa ũngĩenda agũteithie, tondũ Ngai arĩ haha hamwe na ithuĩ. Ngai e haha hamwe na ithuĩ. Handũ haha hatheru, andũ othe nĩtũhoe, atwene ngoro citũ, tũrathime twakũhoya, tũrererie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, adhuhuri ya leo twaja mbele zako tukiwa wanyonge wadhaifu, tukijiona watu ambao hawastahili mbele zako. Watujua kila mmoja wetu na mambo ambayo tunapitia, maamuzi ambayo tumefanya, na labda wakati mwingi Bwana tumefanya maamuzi ya utoto sana, na tumejipatia kila sababu ya maamuzi yetu na matendo yetu. Lakini Bwana, tukijiangalia na kioo cha neno lako, twaweza kubali Bwana, tumekuwa na utoto wa kiroho, na twakusihi katika jina la Yesu, Bwana, utuvike uzima wa kiroho ili tuzae matunda ya kiroho, moja yapo yakiwa ni msamaha na subra na upendo Tusaidie Bwana. Kuna watu ambao tumekosea, kuna watu ambao wametukosea. Kwa wale ambao tumeyatenda matendo maovu, twakiri dhambi. Kwa wale ambao wametutendea Bwana, twaomba utusaidie pia, tuonyeshe uzima wetu wa kiroho. Yasikie maombi yetu, twayaomba, na mtumishi wako huyu aliye pamoja nasi hapa tunamuombea, kwa kuwa wewe ni Mungu wa neema nyingi sana, na hakuna mahitaji yetu hayajulikani kwako. Kutana na mahitaji yake yote kulingana na mapenzi yako na utajiri wako wa mbinguni. Maombi yetu haya tumeyaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Pokea. Amen. Thank you. We can take our seats. Thank you, Reverend Bai. Tũgũthiĩ kuoya mĩhothi na Elder Mrs. Moshe nĩ gũtũteithia mwena ũcio. So kindly deacons step forward nĩgetha twĩke ũndũ ũcio. Pray music ministry. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, harĩa matonyeraho Jehova kamaitha. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuĩ. Nĩnĩthiaga bara mĩtino ĩgekĩka, nĩngathiĩ na ngainũka, nĩndoiga nĩ wega, tikũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera, no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuĩ. Oh, Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuĩ. Wakinya nĩ mĩrimũ Ngai wanagitĩra, ĩrĩa ya mĩmitũko ĩceraga ũtukũ, ĩrĩ nĩtũraga thĩ o kũrĩa kũraragwo, no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuĩ. Rĩrĩa kũrĩa ngahũna na ngomia kwĩhumba, na kũrĩ mararĩre na ingĩ manjĩtaga, tigũthũkũma mũno kana kĩo kĩnene, no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuĩ. Wenye wako na tithe, wenye wako na tithe wakaribie pia. Jehova ni wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuĩ. Jehova Tuombe. Tunakushukuru sana Mungu wetu, maana sisi na mali yako wote tu wako. Kile ambacho umetubariki nacho, hebu Bwana, siku ya leo tumetenga sehemu yake na tukaleta katika nyumba yako, ikiwa ni fungu la 10, zaka na matoleo tofauti, na zaidi pia twaleta upendo wetu kwako. Twatenga matoleo yetu mbali na matumizi mengine yote na mali tofauti ambayo tumebaki nayo, na kuomba ya kwamba matoleo yetu siku hii katika nyumba yako yatumike kueneza ufalme wako. Taombea mahitaji ya waumini hawa na hata wale wanatufuata kwa mitandao na hata wale hawakuweza kuja ibada za siku ya leo kwa sababu moja ama nyingine. Twaomba Bwana uwakumbuke watumishi wako hawa katika kazi zao, twaomba baraka na kuinuliwa hata kimadaraka. Katika biashara zao Bwana, twaomba zipanuke zaidi. Katika ukulima na ufugaji twaomba mema Bwana. Kwa wale ambao wanawashikilia, wale ambao wanawapa, twaomba ya kwamba Mungu uwape ukarimu zaidi, na twaomba ya kwamba mipango ya watumishi wako yote hawa, ewe Bwana, iweze kufanikiwa, ili hata wakati tuwaongea juu ya ugumu, hawa waongee juu ya ufanisi, katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi Bwana, twakuomba uendelee kutufunza tuweze kuelewa zaidi siri za kutoa katika nyumba yako, siri za fungu la 10 na matoleo tofauti. Kuwa mwalimu wetu, twakuomba. Na wiki Bwana inayokuja na maisha yetu ya hapo siku zijazo, twaomba uwe wa baraka kwetu. Yasikie maombi yetu, twayaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Endwa haitũ nĩ twamũneana arĩ tha cia Mwathani na ũgitĩri wake. Mwathani aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Naguo thayũ ũcio wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ, kĩrathimo kĩa Ngai Mũriũ, na kĩrathimo kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrotwarana hamwe na inyuĩ na gĩgatũrania na inyuĩ, gĩgatũrania na arĩa mwendete na mawĩra marĩa mũrutaga kuma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nginya tene ona tene. Amen. Thank you. Nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Thank you. Bwana asifiwe. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ithuothe tũkĩte gũkũ ũmũthĩ. Ngai atũrathime ithuothe na twathiĩ gwitũ tũthiĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Tucemanie mũthenya wa district, tucemanie mũthenya wa Sunday. Our DSG, as you go back to your family, who are my friends, uwasalimie. Ukirudi kule head office upeleke salamu zetu. Na tondũ watwĩra wĩna ngeithi cia kũndũ kũingĩ rĩ, nawe kũndũ kũingĩ kũrĩa ũgũthiĩ, Ngai agũtware na irathimo ciake. Ngwĩraga DSG, narĩ korwo kĩhunjio kĩu no kĩrugwo gĩtuĩke gathubu, tũkundagio o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, no tũnore na tũgimare, no na rĩu no tũkũgimara. May the Lord bless you. Amen. Tumpigie makofi. Thank you. Tũkũrĩkia gĩthomo kĩa ũmũthĩ na kũinĩra Ngai. Nduĩria ngoro yakwa thĩiniĩ, New 46, Old 37. Ngai amũrathime. Nduĩria ngoro yakwa thĩiniĩ, ndagũthaitha mũno, ũndeithie gũtuĩka Thakame yaku menyage atĩ wĩ hinya ũtoria Shaitani ikaragia hingo ciothe njĩra-inĩ yaku nĩyo njega na ya hinya ingĩ. Jesu nowe ũngĩhota kũhotanagĩra. Theria ngoro yakwa thĩinĩ, ũmĩtheragie rĩ. Ĩtuĩke tawa wa Jesũ